Atongoria aria marahũranĩra gĩturwa kĩa president makoretwo na kĩriga kĩa ũrĩa mekwambata kĩrĩma kwĩgaĩra kura makĩria ma milioni 6 cia gĩcigo gĩkĩ. Gũkorwo gũtarĩ na mũhũranĩri wĩna ũritũ wa gĩturwa gĩa president kuuma gĩcigo gĩkĩ gũtũmĩte gĩcigo gĩkĩ kĩhane tarĩ gũtharanwo kĩratharanwo, na mũtongoria arageria kĩrĩa ekũnengereria andũ a kĩrĩma nĩguo mamwĩtĩkĩre, kuona gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũtuithania nũ kaiũkia ũhotani wa president. Neguo tunakubaliana. Itua rĩa gwetha mũnini wa president kuuma kĩrĩma-inĩ nĩrĩo rĩrathumbũra atongoria arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa president meciria, kuona atongoria amwe kuuma kĩrĩma-inĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga ũrĩa mekwĩgiritania na atongoria aya nĩguo makamũrota mũnini wa president. Sijafungua wale Wakenya ni watu wangu. Kwa hivyo kama tutaongea kabisa. Mimi niko open kufanya na watu wa Mlima Kenya. Kuna umaarufu mwingi katika eneo hiyo, na hawa ni watu ambao wanapenda biashara, wanapenda kuzingatia mambo ya kiuchumi na kadhalika. Kwa hivyo wanaweza changia sana ujenzi wa taifa letu kama Wakenya wengine. Wakenya wengine pia wanachangia taifa letu kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo sikatai, labda inaweza fanyika. Kwa hivyo kuna uwezekano. Kuna uwezekano. Naona gũtuĩka mũnini wa president ndarĩ ararekereria uge wake wĩgiĩ ũhotekeku wake wa gũthura mũnini wake kuuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Andũ arĩa mamũrigicĩirie maugĩte nĩ ndereti makoretwo makĩarĩrĩria, kuona ũguo noguo mangĩkorwo na mwĩhoko wa atĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka mwaka ũkĩte ndĩgatiganĩria Mũgĩkũyũ. My colleagues and I have had an initial discussion on the framework for engagement, and that framework of engagement, at the top of it are the priorities of the people we represent. But at the bottom of it, in the process of engagement, before the signing of the charter, there will be an ingredient on the implementers and the guarantors who will assure that this region's priorities will be honored and taken care of. So that time will come. It is coming sooner than later. Atongoria ta gavana wa tene wa Kiambu William Kabogo, Speaker Justin Muturi, mũtongoria wa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na mũrunawe wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa marerĩkana maraikia maitho gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Mimi kwanza nalitangazie dunia leo, mwaka ujao hakuna kiti hata moja mimi nitasimama. Kazi yangu ni moja. Hii watu wetu ya Mount Kenya, mimi kazi yangu ni wakushikanisha na kuwajengea chama ambao italeta ma MCA wote, italeta wabunge wote, italeta magavana, italeta maseneta, na itaenda kwa meza kuuliza yetu ni nini. Nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũroneka ta aranyitwo mbaru nĩ President Uhuru Kenyatta akoretwo akiumwo thutha nĩ atongoria ta Peter Kenneth ũrĩa kuona gũkinyeria rĩu ndarĩ aranĩrĩra gũkahũranĩra gĩturwa o gĩothe ahota gũkorwo ehocetie he Odinga nĩguo akaheo gĩturwa kĩu. We need to be selfish as to where our interests lie. We need to be selfish. Elections are about competition, not about enmity. Arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president megũkorwo makĩgeria gwetha mũtongoria mwĩtĩkĩrĩku to Gĩkũyũ-inĩ no nginyagia bũrũri-inĩ wothe nĩguo thuti yao ya mwaka wa 2022 ĩtĩkĩrĩka ituri-inĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.